Nĩ matanya makwa atĩ mwĩrori wa Mũthingi TV wĩ gũtindia thayũ mũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatatũ naguo mwaka nĩ wa 2024 na gĩtĩo kĩnene ngakwamũkĩra methani itũ ya mohoro ũmũthĩ ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũgwata ituri cia bũrũri ũyũ. Niĩ rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria riboti citũ hwainĩ wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa magĩtiganĩte tũrongoreirie nĩ marĩkũ makĩhanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No mbere ndaya ngũmenyagithia atĩ ũmemerekia ũyũ nĩ ũragũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ at Mũthingi TV, wathiĩ kũrĩa mwena-inĩ wa YouTube nĩ at Mũthingi TV na wathiĩ kũrĩa mwena-inĩ wa X nĩ at Mũthingi TV. Na tũkĩambĩrĩria riboti cia hwainĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na gũtabania icera kaunti-inĩ citiganĩte kũrĩa aragĩthiĩ na mbere na kũnyabara mĩtaratara mĩerũ o ũndũ ũmwe na mĩrũmu ĩrĩa maabithaa a borithi magathĩkĩte harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Gũkĩrĩ na ũguo minista ũyũ wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ augĩte kana nĩ aikĩirie ateti kĩmũrie meyamũranie na mĩario o yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩcũngĩrĩria ngũĩ kana ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri icigo-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ. Wairimũ wa Kĩmani ena riboti makĩria. To here confirm that actually since we began the crackdown nationally on 7th of March, there has been a sharp decline on reported crime statistics across the country. Ĩrĩ mbara ya njohi cia ibango ĩnyitĩte thing'a icigo itiganĩte cia bũrũri itongoretio nĩ thirikari nene na atongoria ngũthi a bũrũri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ handĩte cemba na gũtambia ndĩrĩa okĩrĩire na njĩra nene ene irabu arĩa maratabaria ngeno ĩno na makĩria arĩa marĩ thirikari-inĩ. You're aware we have a national program to enforce the law on the fight against illicit killer brews, as well as narcotic drugs and psychotropic substances. We have reviewed the progress that has been made by the teams here. Some progress has been made, but we believe there is a lot more that we can do to make sure that we eradicate this problem permanently this time round. Kithure Kindiki arĩ mwena wa Boutique Bureti kaunti ya Lamu agĩcakaya na famĩlĩ ya mũtigairĩ Louis Rono mũnene wa Lamu nĩ augĩte atĩ mbara ya ndũgũgio ĩgwĩkĩrĩrwo hinya ũrĩa ũbataire amu mekũrũa na endia aya ta ũrĩa marũaga na itoi cia bũrũri. We've decided to sustain this war on a permanent basis, the way we have sustained the war on other serious national security threats. Roho akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Kisii mũnene ũyũ wa ũgitĩri nĩ ahithũrĩirie mũbango wa ũthamia wa njera ya Kisii kũringana na mogarũrũku ma thirikari nene na kũrĩa Kindiki okĩrĩire na njĩra nene atongoria arĩa marahũthĩra mbeũ njĩthĩ gũtabania ngũĩ icigo itiganĩte cia bũrũri akiuga nĩ mekuoerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. The government has directed that the county government work together with us to make sure that there is alternative land for the prison facilities. What these poisonous drinks, unhealthy drinks, drugs, and substances are doing is that they are destroying the best of our population. Kindiki roho nĩ atetetie arĩa marahũthĩra ta matharaita ma kwagagia Kenya kũhũthĩra anake arĩa morĩire njohi-inĩ na harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũreva akiuga ĩno ti njĩra njagĩrĩru yao kwaga kũnyita mbaru thirikari ĩndĩ nĩ ũhoro wa gũcokia na thutha bũrũri wa Kenya. As we destroy the infrastructure of violence that is developing, which is politically instigated, these criminals will organize themselves and mutate into other crimes, and it will be very difficult to enforce the law and maintain law and order in our country going forward. Ngĩribotera Mũthingi TV ngetwo wa Irimũ wa Kĩmani. Na kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩringana gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira ĩkiura mathaa matakũnyihĩra 12, rĩu aikari a Kitengela mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa biacara ciao gũkuo nĩ maĩ marĩa maraurire na gũcũngĩrĩria mũihũro wa mĩtaro. Gũkĩrĩ na ũguo, aikari aya nĩmaikĩirie gavana wa kaũntĩ ya Kajiado mũndũ ũgwĩtwo Joseph Ole Lenku rĩtana makĩmoria mathondekere mĩtaro ya gũte maĩ kuona nĩyo ĩna thĩna nĩguo makorwo makĩhonokia biacara ciao. Joshua Njuguna ena riboti makĩria. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraurire mũthĩ wa ira, matũra ngũrani kaunti-inĩ ya Kajiado nĩmahutĩtio. Mĩhang'o ya ũkui matũra-inĩ maya ma Kitengela nĩyonekanĩte gũtũngia moritũ. Aikari aya matongoretio nĩ Anaseti Philip nĩmacakaĩte nĩ wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ maya. Kwa majina naitwa Anaseti Philip. Mimi ni mmoja wa viongozi wa bodaboda katika eneo hili la Kitengela, na hapa chizi mnavyoona baadhi nimesimama ni mahali watu wanafanyia biashara, lakini hivi sasa mnapoona hii ni bahari ambapo tunaona si shamba, hapa ni lami, lakini sasa hivi kumekuwa kama kitimbwi, ni mitaro imezibwa. Na kila mara huwa tunaona ya kwamba watu wa municipality wakitembea huku na huku na huku wakisua takataka, lakini kufungua hiyo mtaro imekuwa ni shida. Aikari aya nĩmaugĩte biacara ciao iratara hathara kumana na mĩiyũro ĩno. Gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩtongoretio nĩ Joseph Ole Lenku kũmateithia. Hata wameshindwa kuingia kazini kwa sababu mafuriko ya maji yameingia kila pembe ya maduka ya watu. Mimi kama mkaaji na mfanyabiashara wa bodaboda ningeweza kuomba kaunti hii ya Kajiado pamoja na uongozi huu wa Kajiado East wachukua hatua ya dharura kufanya ile drainage ili kwamba wakaaji wa mahali hapa waendelee kufanya biashara katika njia inayostahili. Aikari aya nĩmaugĩte wona makinya maga gũkinyũkio kwaya kũhĩtana makĩria wona mbura yathiĩ na mbere na kura. Kama hii ni mwanzo, hii ni mvua ya siku moja na tumeona ya kwamba mitaro yote imefurika. Ikiwa mvua itaendelea kunyesha, sisi tunaona hata ni kwamba watu watakuwa wakibebwa. Hata sasa hapa hakutakuwa na mahali ambapo watu wataweza kufanya kazi yao. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna. Na tugitigana riboti ĩyo tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ atĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua akĩaria mathiko-inĩ ma John Muturi marĩa mekĩkĩire gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩerĩire aikari aya atĩ thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti nĩ magũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia na makĩria icigo iria igũmagĩrwo wa ũgitĩri. Gũkĩrĩ na ũguo, mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩatũgĩirie maabitha a borithi akiuga atĩ nĩmarutĩte wĩra mũiganu wa gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩwakorwo ũgĩcokereria kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia. Kĩng'ori wa Gatũndũ ena riboti makĩria. Arĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti ya Laikipia hĩndĩ ya mathiko ma John Muturi, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũrĩa agwĩkinyĩtie nĩguo kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo rĩrĩa maragerera ihinda iritũ rĩa gũtiga mwendwa wao. Pia kuja hapa kusema pole. Mheshimiwa Wachuka is our friend and a great pillar of our government. Huyu ndio kikingi ya Rais William Ruto hapa Nyahururu. Mimi mwenyewe ni kikingi changu cha maana ambaye ninategemea. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa Gachagua arĩrĩirie maũndũ ma bata makĩria kũrĩ aikari a Laikipia marĩa makoretwo makĩmagũmĩra kwa ihinda inene ta ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩhĩnga kĩnene kũrĩ aikari, gũkũ akiuga maabitha a borithi nĩ marerutanĩria na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra mwena ũcio nĩ magĩa na thayũ. Na tunaendelea. Mliniomba NPR, mpango unaendelea, ile tulisema tutamuongeza. Tunataka Laikipia ikuwe na amani. Tunataka mkaaji wa Laikipia apate nafasi ya kufanya kazi yake. Hiyo ni ahadi Rais William Ruto alipeana na nikapeana kwa niaba yake, na tutahakikisha ya kwamba watu ya Laikipia wako na amani. Oho nĩongereire na kuga nĩmakũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo kũgacĩrithia thayũ icigo nini iria cigũmĩirwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri. President Aliniagiza nikuje hapa nipange kazi ya usalama, na usalama umedumishwa. Na vile watu walikuwa na uawa kule Olmoran, kule Matweku, huko Tandari, huko Seiria, huko Muhotetu, kumetulia. Hamwe na ũguo Gachagua ndanatigana thutha ndeto ĩgiĩ kũrũa na njohi thumu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya, kũrĩa orĩtie atongoria hamwe na athikabu manyitanĩre hamwe nĩguo kũhukia njohi ĩno kaimana. Tuko naye katika Kenya, katika hii rũrĩrĩ rwitũ, ciana citũ nĩ gũthira irathiraga. Mwana wa kahĩĩ ararĩ gũthira, ciana iranyua njohi igakoma mĩtaro, itirutaga mawĩra, nĩ ciateire mĩciĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta, na father nĩ ndamũhoya mũndeithie tũteithanie, na nĩ ngũria bishop witũ wa Nyahururu anjĩtĩkĩrie mabatha tũcemanie twaranĩrie ũrĩa tũkũnyitanĩra mbara ĩno. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, ngĩtwo King'ori wa Gatundu. Na rĩo igoti rĩa Naivasha nĩ rĩteneirie ihoya rĩa kambuni ya arĩmi ya Ndabithi rĩa kũhoya makorwo magĩcokerio mũgũnda wao ũrĩa ũrakoragwo na ngucanio wa Ndabithi. Kũringana na mũcirithania wa igoti rĩa Naivasha Eunice Kelly, augĩte atĩ igoti rĩrĩ rĩtirĩ na hinya wa gũkorwo rĩgĩtuithania ngucanio cia mũgũnda ũyũ, kuona atĩ igoti rĩtũgĩru nĩ rĩakorirwo rĩgĩteanĩria cira ũyũ kana nĩ rĩakorirwo rĩgĩtuithania cira ũyũ mwaka-inĩ wa 2023. Wambui wa Mugo ena riboti makĩria. Ngucanio cia mũgũnda wa ĩka 500,000 taũni ya Naivasha itithirĩte ciatĩra. Ũũ nĩ thutha wa igoti rĩa Naivasha gũteanĩria cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ kambuni ya arĩmi a Ndibithi wa kũmetĩkĩria kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ na kũhingĩrĩria maabitha a borithi gũkorwo makĩingĩra mũgũnda ũyũ. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Naivasha augĩte atĩ igoti rĩake rĩtirĩ na hinya wa gũtuithania cira ũyũ, kuona igoti rĩtũgĩru nĩ rĩakorirwo rĩgĩtuithania cira ũyũ. Tunataka sasa turudi kwa mashamba yetu. Watu wanaingilia shamba hili na kusema kwamba shamba hili ni lao, wanadanganya watu. Na itua rĩa igoti rĩa Naivasha, amemba a kambuni ya mĩgũnda ya Mwana Mwĩreri ĩrĩa igoti rĩamũrire nĩo ene mũgũnda ũyũ nĩ macokeirie igoti ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe kĩhoto harĩ cira-inĩ ũyũ. Kiharari last year mwezi wa 9 koti iliamua tena na ikasema hili Mwana Mwĩreri lao wana. Kũringana na ũmwe wa amemba Patrick Kimani nĩ atarĩirie atĩ kuma kũrĩ amemba 2,500 a kambuni ĩno no amemba 157 mahotire gũkorwo makĩgũra mũgũnda ũyũ kuma rũhonge rwa ADC. Nĩaugĩte atĩ iganu wa kuonania atĩ nĩo ene mũgũnda ũyũ. Kimani augĩte atĩ makoretwo makĩhotana cira-inĩ wĩgiĩ mũgũnda ũyũ gatagatĩ ga gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmahamũrithia na kũmagagia, gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari rĩa kũmahe title deeds nĩguo makorwo magĩcokeria mĩgũnda-inĩ yao. Shamba hili tulinunua mwaka wa 1998 na tukaanza, tuliuziwa na ADC ya wale members wa Mwana Mwĩreri 2,500. Wale watu waliweza kununua hili shamba ni watu 157. Kesi imefanywa na document ziko hapo, wanarudisha appeal, tunawashinda. David Nderitu nĩ atarĩirie ũrĩa akorirwo akĩhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wake, kiuga atĩ mwaka-inĩ wa 2017 akorirwo agĩcinĩrwo nyũmba yake hamwe na kũragĩrwo mahiũ make, gũkũ agĩkaĩra thirikari gwetha kĩhonio kĩa naihenya nĩguo makotira mĩgũnda yao rĩngĩ. Nilifukuzwa na watu wakanichomea nyumba, wakanifukuza. Kwangu ni hapa mbele, nilikuwa nimejenga mpaka tanki ya maji. Mimi niliponea chupuchupu kuuawa, Mungu akosa kuongea. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mugo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa ACK St Monica ũrĩa ũkĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Njeri Maina nĩ aikĩirie aikari a kaunti ĩno rĩtana rĩa kũnyitanĩra na mũnini wa president mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua harĩ mbara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhukia ũnyui o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno. Njeri Maina augĩte atĩ ikuũ nyingĩ iria cionekanĩte kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga ica ikuhĩ ciumanĩte na ũnyui o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩu akĩũria aikari metĩkĩre kũnyitanĩra hamwe gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩtorania harĩ mbara ĩno. Reke twamũkĩre riboti ĩno kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga. Nĩ tũĩ kwĩna njohi thumu gũkũ matũra-inĩ maitũ, na kwĩna mũtongoria ũmwe wa gũkũ kanitha-inĩ arũgama auga atĩ gũkũ macina-inĩ macina njohi ĩyo no ĩrendio na ĩkanyuo nĩ ciana citũ. Na nĩ tũĩ deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arahũrana na njohi ĩyo thumu, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Na nĩ tũrauga tũtigwĩtĩkĩra Kirinyaga county ciana citũ ithũkio kana andũ aitũ moragwo nĩ njohi thumu. Na nĩ njũĩ CS Kindiki nĩ aheanire directive atĩ andũ mathiũrũrũke magĩkaga review ya licenses, nĩ ũndũ kwĩna mbaa cirahingũrĩtwo mĩciĩ-inĩ ya andũ, mbaa cikahingũrwo nja ya thukuru, cirahingũrĩtwo guothe. Mũndũ wothe enda kũhingũra gakioski gake ga kwendia njohi thumu akahingũra, na tũtigwĩtĩkĩra ũguo rĩngĩ. Na njĩre officials arĩa mahetwo wĩra ũcio nĩ CS Kindiki wa gũthiũrũrũka getha ma review licenses cia bar, nĩ tũramarora mũno, tũramarora ta iria rĩ riko, magathiũrũrũka kũu makahakwo tũbeca tũnini, magetĩkĩra njohi njũru ĩthiĩ na mbere kwendio. Tũtigwĩtĩkĩra, na niĩ ta gaceri kũrĩa National Assembly nĩ ngũkorwo ngĩhũrana na ũndũ ũcio. Hakikisha atĩ andũ acio mũndũ oke oe kanyamũ kanini athũkie ciana citũ, maũndũ ta marĩa marekĩkire kũrĩa Kangai mekĩke rĩngĩ, nĩ ũndũ ona ithuĩ no tuoneke ta tũtarĩ andũ mebangu. Andũ acio nĩ tũkũmateng'eria, na wona mũndũ akĩheo kĩndũ kĩnini, na nĩ ngũmwĩra ta community ona ta kanitha leaders, jukumu ĩno muoe ta yanyu, mũhũrane na njohi ĩno, nũndũ gaceri ndangĩkorwo kũndũ guothe, na nĩkĩo ndaigua nginya nĩ mũramenya kũrĩa arendio. Ona cibu mona nĩ araheo hongo, rũkai wabici yake rũciũ kĩroko na mathĩgĩ atumia, mũmwĩre wabici ĩno nĩ ũkuma nĩ ũndũ nĩ ya thirikari, na mbeca icio mũcara ũrĩa maheagwo nĩ taxpayers money, nĩ mbeca cianyu. Koguo mwĩna right ya gwĩka kĩndũ twĩtaga citizens arrest. Citizens arrest nĩ mwĩ nĩkĩ? Gũthiĩ kũnyita mũndũ mona thigari itiramũnyita, mũkamũnyita community, mũkamũtwara police station. Community nĩ mwonire CS witũ wa Na tũgakĩhoka atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtoria harĩ mbara ya kũhukia ũndũ ũmwe na kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na njo. Tũikire ro hanini ndũgakorwo ũgĩthiĩra mĩtambo, amu nĩ ndĩragũcokeria na mohoro maya na mangĩ maingĩ. Ndĩngũririkania atĩ thiĩ na mbere na kwaranĩria nani kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ @Muthingi TV na kũrĩa rũrenda-inĩ rwa X nĩ @Muthingi TV. Twambe tũikĩrie. Gũtirĩ ngware ĩmbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ, nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV, nani Mwangi wa Mũrugi. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete, na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Ihoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia ĩ to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o Wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho, amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Na rĩu ngwamũkĩra na gĩtĩo kĩnene na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ nĩ arutĩte watho wa gũteanĩria kwa marũa mothe ma wendia wa njohi o nginyagia gũtabanio ũthũrimi wa irabu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ene irabu marakorwo makĩendia njohi ĩrĩa ĩtakĩrĩirwo, marakorwo makĩendia njohi ĩrĩa ĩtakĩrĩ ngananie gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ mũnini wa president gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua athiĩte na mbere na kwambĩka mbara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhukia na kũrũa na ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa njohi thumu. Gũkĩrĩ na ũguo, Mũthomi Njũkĩ nĩ augĩte atĩ agũtigĩrĩra atĩ kaunti-inĩ yake nĩ makinyanĩria na nĩ mahota gũtorania mbara ĩno ya kũrũa na njohi cia ibango. Marĩa mamenya nĩ mũciĩ kana atĩa? Ukiangalia ministry saa hii ya interior imeitika sisi wito wetu wa kusema kwamba all the manufacturers in Kenya should have their license withdrawn until the inspection is done na ijulikane kwamba ile vitu wanatengeneza iko timamu. As we stand here today in Tharaka Nithi County, there is no industry that has been licensed either by the national government or the county government to brew any pombe in Tharaka Nithi County. Hata hapa tuko katika Magutuni, ile kampuni inaitangwa Kera Hills Limited, hatujasema imefungwa, lakini license yake has been suspended until inspection imefanywa na imekubalika na KRA, Kenya Bureau of Standards, Tharaka Nithi County and the Department of Health. Saa hii haifai kuwa ina operate. And that begs the question, swali, itakuwa aje ile pombe, ile factory ilikuwa inatengeneza hiyo factory ya Kera Hills, nasikia inaitwa Sweet Waters. Kuna wengine wananiangalia vibaya hapa, ati inaitwa Sweet Waters. Factory ilifungwa, ikaambiwa simamisha production mpaka tufanye inspection ndio tuhakikishe kwamba kila kitu yani iko tayari. Lakini bado ukienda kwa soko hiyo pombe iko, inatoka wapi? Makĩria ma bamĩrĩ itakũnyihĩra 140 kuma kaunti-inĩ ya Laikipia ya rũgongo mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gĩkundi kĩa Impact Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũrũgamĩrĩri wakĩo Patrick Lest gũkorwo gĩkĩmahe o mũndũ mbũri 5 na nĩ makĩria nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Kũringana na Patrick Lest, augĩte atĩ nĩ magũkorwo makĩheana mbũri itakũnyihĩra 700 kũrĩ bamĩrĩ iria citehotete, itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ rĩakorwo makĩmahũra njeki kuona atĩ aingĩ ao nĩ mateire mahiũ mao kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri witũ wa Kenya. Wambui wa Mũgo ena riboti makĩria. Rĩu makĩria ma bamĩrĩ 140 iria ciakorirwo ikĩũrwo nĩ mahiũ mao kumana na ng'aragu nene gĩcigo mbunge kĩa Laikipia ya rũgongo kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa gĩkundi kĩa Impact Kenya kũmũtuga na mbũri 5 o bamĩrĩ nĩguo makorwo makĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Tuna target familia 140 na kila community land tuna target kutoka watu 14. Gana na abitha wa mũrũgamĩrĩri wa mũtaratara ũyũ wa Impact Kenya augĩte atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ kũheana mbũri nĩ thutha wa kuona aikari nĩ makoretwo mahatĩrĩirio thutha wa makiri ma mahiũ mao gũkua. Oho Resesi augĩte atĩ nĩ matanyĩte kũheana mbũri 700 Kũrĩ bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti kũrĩa atarĩirie atĩ athuri a itũra nĩo marateithĩrĩria gũcagũra bamĩrĩ iria ihinyĩrĩrĩkĩte mũno. Jua tuliona zilizopita kama miaka tano nne zilizopita iliweza kuua mifugo area hii zaidi, na kuliponyesha watu waliweza, nyasi ni mingi lakini watu hawezi kula nyasi. Ini wa cibũ itũra rĩrĩ Maureen Leto nĩatarĩirie kĩgirĩko na mathĩna marĩa bamĩrĩ ici makoretwo makĩgerera kuma rĩrĩa makorirwo makĩũrwo nĩ mahiũ mao. Gũkũ agĩtarĩria atĩ bamĩrĩ ici ciĩhokaga mahiũ nĩguo gũthomithia ciana ciao. Akĩgathĩrĩria gĩkundi gĩkĩ gũkũ akiuga atĩ mbũri ici nĩ kĩguni kĩnene harĩ bamĩrĩ ici. Mifugo yeyote na katika hiyo hali ya kuwa hawana chochote kabisa ya kujisaidia, tumeweza kupata usaidizi kutoka hii organization ya Impact. Hii mbuzi wameletea wale watu ambao hawajiwezi. Arĩa makorirwo makĩgunĩka na mũtaratara ũyũ nĩ morĩtio kwaga kwendia mbũri ici no ĩndĩ gũciciarithia na gũciramata nĩguo ikĩongerereka. Kũringana na ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũtaratara ũyũ wa Impact Kenya, Moses Kinyaga nĩatarĩirie atĩ mũtaratara ũyũ nĩ wa kĩguni harĩ bamĩrĩ nyingĩ na ũgũkorwo ũkĩrehe ũgarũrũku mũnene mũtũrĩre-inĩ wao, gũkũ agĩcokeria ngatho gĩkundi gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũmeciria na kũmahũra njeki. Maji iko, kwa hivyo tutaenda kulisha na tunaona tutafaidika. Ribotera Muthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mugo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ahũri a biacara kuma kaunti-inĩ ya na nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ahũri a biacara na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua itũũra-inĩ rĩa Kinangop nĩ marũrũnganĩte kana nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano magĩtetia thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩa ĩratacũkirie makinya kana itua rĩa kuongerera marĩhi ma marĩhi ma biacara marĩa marĩhaga o mweri. Kũringana na aikari aya maraugĩte atĩ ona thengia wa kaunti nĩ gũkorwo ĩkĩongerera marĩhi ma marũa ma ũhũri wa biacara matikoretwo makĩamũkĩra motungata marĩa makinyanĩire ta makĩria ma ũrogoti wa gĩko thoko ĩno. Reke twamũkĩre riboti ĩno kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Nyandarua. Amarĩtwa njĩtagwo Ruth Wanjiru, ndĩ mwana biacara wa gũkũ Mũrũngarũ, na nĩ tũraigua tũhinyĩrĩirio mũno nĩ tondũ wa marĩhi maya mongereirwo ma license. Tũrenda tũpunguzĩrwo license ĩno tũrĩhage o ũrĩa tũrarĩhaga, tondũ mahinda maya ti mega, tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mĩhuko, macoke matuongerere mbeca icio cikuoneka ciume kũ. Kwa thaa ici tũrenda matũpunguzĩre license, na furthermore mabatiĩ gũtũpunguzĩra biũ, ti gũtuongerera, tondũ gũtirĩ na mbeca, economy nĩ thũku, manyihanyihie mbeca. Magoti na ndaratũhe services iria tũrĩhĩire, akorwo ndarahota kũmanage icio nini rĩ, nyingĩ tũramũnengereke atĩa nacio? Ndingĩkwĩhokera 10 ũremwo nĩrĩo ngũnengere 1000, and that is the fact. Na nĩ twarega. Ũngĩndora ũguo kuma kũgũrũ nginya mũtwe, ndĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Nĩma nĩtwaumĩrire ũtukũ tũgĩthiĩ gũthura thirikari, no ũma na kĩhoto nĩtwĩrirĩte maita igana, tondũ no kũhinyĩrĩrio kũhinyĩrĩrio kũhinyĩrĩrio, o gũgĩtuka gũgĩkia kũhinyĩrĩrio. Na ibuku rĩa Ngai nĩrĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, kaĩ nĩmakona ũũru-ĩ, arĩa maikaraga thĩ magathugunda mawatho makũhinyĩrĩria andũ akwa. Nyongereirwo 2500 na ndingĩciona kwa thaa ici kũrĩha, na tondũ ndĩ ika tũrĩ aingĩ. Angĩkorwo muongereire na mbeca nini tũtingĩaria, no mũtũhũrĩte double. Na services iria tũrona thĩinĩ wa thoko ĩrĩa tũrĩ nĩ services ciĩna thoni, nĩ muona kĩara kĩ hau kĩnungaga gĩkanungia biacara ciothe. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ athuri kuma Gĩkũyũ-inĩ kana kuma Mount Kenya ũnyitanĩra mũnini wa president mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ mathiĩte na mbere na kũrũmĩra ndũgũ gatagatĩ ka ikundi itiganĩte kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩcokereria thayũ mũrũmu gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrehe ũiguano itemi-inĩ rĩa gũtwarithia na mbere ũthii wa na mbere makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ori wa Gatũndũ ena riboti makĩria. Gĩkundi kĩa athuri kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ makoretwo magĩthingata ũiguano gatagatĩ ka ikundi nyingĩ cia athuri a Gĩkũyũ iria ikoretwo makĩria gĩcigo-inĩ kĩnene kĩa Mount Kenya. Na leo nikiwa hapa Kiambu, ningependa kuwaeleza kwamba sisi kama wazee wa kiama, kazi yetu kubwa sana ni kudumisha amani, kuleta umoja kati ya jamii yetu na jamii zingine, na kuleta uwiano ili tuwe tukifanya taratibu zetu za kitamaduni. Mimi na wazee wengine hapa ni mmoja wenye tunafanya research, utafiti na kufuatilia ile mila inatakikana ya kufuatwa na Wakikuyu, ile mila ambayo ni halisi, ambayo imekubalika na haijakataana na sheria ya nchi. Kuringana na Gachagua, undu ucio ni warehire ngayukano gatagati kao, undu uria wacũngĩrĩirie ikundi imwe kuona ta ikirite iria ingĩ na kwoguo itiahotire kuhingia uria kwagĩrĩire. Tuko na chairman Ndung'u Gaithuma, tuko na secretary general anaitwa Moiro, mimi ni vice chairman, tuko na director wa culture anaitwa Kigoshi, tuko na national patron anaitwa Kenywa wa Mwagi, na tuko na ma officials wa county kama huyu Gitau na vice chairman na wengine. Kwa hivyo sisi tunafuata utaratibu wetu na vile tumeamua. Lakini hakukosekani mzee mmoja au mwingine labda hakutosheka. Wanaenda kando, wanajipanga, wanajiita majina mengine na wanajipatia vyeo ambavyo havija kubaliwa na wazee. Makiaria mwena wa Thindigua hindi ya kuhumbwo kwa muthingi wa Kamau wa Nyamwathi uria wonanagia ati mundu ni atuikite muthuri wa kiama kia Gikuyu na no ahote gutongoria kiama kiama, ni moigite ati kuringana na uria maundu matarie no ukorwo uri kiama kiu mangithii na barania maundu-ini ma utongoria. Chikana vizuri sana. Tuko na sub county kama ni Kilifi peke yake tuko na sub county 6 na tumeshirikiana vizuri, lakini huwezi kosa kama vile Deputy National Chairman amesema hapa, huwezi kosa mtu mmoja anaweza kuwa analalamika hivi ama hivi, lakini vile sisi tunaamini ama vile tungetaka ni kuona ya kwamba wale wanalalamika tunakaa nao chini, tunawaelezea umuhimu wa kuchikana, umuhimu wa unity, umuhimu wa kuwa tunatembea katika njia moja, ili tukimaliza hivyo tuone jamii yetu inaendelea. Ona kuri uguo ni moritie njiarwa iria ciroka cia arume metikanire na athuri niguo merute makiria uhoro-ini wa mitugo, unduire wa Mugikuyu na makorwo mari na umenyereri wa kuregana na mitugo ta unyui wa njohi na uhuthiri wa ndawa cia kulevya. Handu-ini ha Muthingi TV, ngetwo King'ori Gatundu. Nake mutukania wa nyimbo guku bururi-ini mundu gwitwo DJ Joe Mfalme ni gũikio ngono mena aruna ake magĩkũĩrwo na gĩkuũ kĩa abithaa ũmwe wa borithi. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩrekereirio, kwĩrĩkanĩte atĩ DJ Joe Mfalme aikĩtio ngono hamwe na aruna ake arĩa mahikoretwo mahingĩrĩtwo gwa thikũ nĩgetha makorwo makĩhe kamweke ũtabania kana ũthuthuria ũkorwo ũgĩkĩka. Reke twamũkĩra riboti ĩno. The deceased in company of the respondents to the police station. Before taking the deceased? To the police station. Yes. Together with the first, second, third, and fourth respondents. Yes. The owner, the sixth and seventh respondents are also police officers at Kikuyu police station. Alleged or that need to be done, and I'll just need allow me to just go through the paragraph 10 on the nature of the investigations. They say that they need to record statements from witnesses. In what manner will the respondent prevent the IO from recording statements from witnesses? They came to Kikuyu police station, where the 5th, 6th, and 7th are serving as police officers without notifying even the OCS or the OCPD. As I said, what is the time, Council? 3. Just 3 minutes to 3. I'm not sure I'll be able to write a ruling between now and 4:30. You can come tomorrow or today. We can come back. 5. At 5. You can try the 5 at 5. Ruling at 5. Na twambe tuikire rohani ndo ekorwo githiora mitambo ni amindacokire na ikereka ria keri ni muthingi iharo-ini. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Ihoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia ĩ to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Gũtirĩ ngware ĩco nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Na gĩtĩo kĩnene Ngai kwamũkĩra thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi iharo-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ matereba a mahenya ngũthi ma Safari Rally mũndũ ũgwĩtwo Thierry Neuville, Evelyn Evans kuma bũrũri-inĩ wa Wales na Nicolas Sherman kuma bũrũri-inĩ wa France nĩmarĩkĩtie gũkinya rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ministry nĩ rũhonge rwa mathako gũkũ bũrũri-inĩ na ũgendi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo makĩendia bũrũri witũ wa Kenya makĩria kĩũgendi na nja wa bũrũri. Yeah, I mean, usually for us it's all about speed. This time it's not about the speed, but about the experience to discover, yeah, beautiful landscape. Be out in the nature, see the animals in their home, and yeah, it was exciting. We saw 3 out of the big 5, and we saw elephants, so it was good. A little bit more spectacular, but the pilot was that good. He managed super well. If you have the opportunity, why not? We miss out the giraffes, so it would be good to go again. It's very important to have this pre-visit to the Masai Mara. First and foremost, to have our visitors, the rally drivers, enjoy the magical Kenya, just to really come and relax, see what we have. And the reason is, first of all, it's part and parcel of our Kenyan hospitality. Secondly, is to be able to showcase the beautiful attractions that we have in our country. Today they have gotten first-hand experience about it, and I'm very sure the story they will tell there is amazing. Na timu ya mũbira wa magũrũ ya gũkũ bũrũri-inĩ Harambee Stars nĩmarĩkĩtie meharĩrĩria mao ma mbere ya mbĩtĩka cia iria merĩgĩrĩire kũng'ethanĩra na cia mabũrũri mana iria iragĩkĩka kũrĩa iria ikiharĩirio nĩ bũrũri wa Malawi makĩmeheria thutha wa kũmahũra bao 4-0. Nake Eric Dimon Ngige nĩ agĩthiĩte na mbere na gũtetera ngoga yake ya gĩbũrũri mbĩtĩka-inĩ cia Ringwana. Ngige ahotanĩte Josh Jojo aguta na point 2-0 ngũmũrithania ya mũthia ĩrĩa ĩratharĩkĩirwo cukuru-inĩ wa Zitek. Mũigana wa athaki 336 nĩo marekuruhanĩtie thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. And these other games, I just focused and I just believe in my skill because I had worked hard for it. Yeah. And last time I did not perform very well, but this year I want to finish the story. Yeah. Na ho hau niho ngũkorwo ngĩtihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Maina wa Mũcwe, ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra